Ndereti ĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kũheo ũritũ magongona-inĩ matiganĩte na ona mathiko-inĩ ma mũteti John wa Magata mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũyũ noguo ũndũ ũrĩa ũrekĩrĩirwo mũno. Ateti arĩa matarĩ thirikari-inĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa KABETE Paul MUITE maugĩte atĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu thirikari ĩtige kũhingira AKENYA MATU igũrũ rĩgiĩ makaya ma ũritũ ũrĩa umagũmĩire wa kĩmũtũrĩre. Hii mwere president andũ aya nĩ marakaya the cost of living. Kwega na mũtungatĩti UTETI ndĩrari. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtindaga na andũ. Nĩ mũĩ cost of living nĩ hinyĩrĩirie andũ arĩkũ. Munasikia maoni ya wananchi. Mumekuwa kwa power mwaka moja. Mjue wananchi wanaumia, na kama hamutarekebisha hii msafara usicheza na wananchi. No atongoria mwena wa thirikari matongoretio ni minister wa migunda na waki wa nyumba Alice Wahome ni mateteire thirikari. Wahome akiuga atĩ president arĩ na ũmenyo wa makaya ma Kenya, no ningĩ akoria heo ihinda gĩthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. The president is quite aware, acutely aware of the cost of living. And I want to confirm to you, our people, ninyu mratuheire wĩra. Mwetekera tu gutuheihida. Na watu wa hapa ndio waliweka nyinyi, kweli ama si kweli? Ni watu wa hapa wanaumia zaidi. President William Ruto akoretwo akihinyĩrĩria atĩ njĩra ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre nĩ kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte honge-inĩ itiganĩte ta ya ũrĩmi. Ona gũtuĩka mwena-inĩ wa maguta, president nĩ ũmũkanĩtie atĩ we hatirĩ ũndũ angĩhota gwĩka kũramata thogora wa maguta, kuona mathogora maya maramatagwo nĩ endia ya kĩmabũrũri. Tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa, na wakiwa wana pesa mfukoni wataweza kushughulikia gharama ya maisha. Muwezi kila siku munaamuka munatuumiza, munaleta ushuru, munaleta sijui nini. Tunataka Kenya yetu uliyoiacha hapa ibanduliwe kutoka madeni mazito yanaofanya Wakenya waumie, ili tuweze kuishi kwa amani na raha katika nchi yetu ile Mungu ametupatia. No mũteti Jimmy Wanjigi augĩte atĩ wona thirikari yathiĩ na mbere na kũhũgũkĩra ndeto ĩno ĩgũkorwo no ũndũ wa ihinda rĩnini tu mbere ya mũingĩ wanjĩrĩirie kuonania marũrũ maguo. Huko na miezi 3 namna hii, kama hamutabadilisha hii mwenendo, maisha ya Wakenya wanataka kusaidiwa na viongozi wao, ili wakikaa waone kwamba utumishi unaingia kwao na unakuja kwa njia inayofaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.